So,
ciothe ciake cia tene na tene. Mwathani tuiguire tha. Kristo tuiguire tha. Mwathani tuiguire tha. Tũrĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana, na ũtware mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩire matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, na ũgũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ. Amen. Atĩrĩrĩ, nĩngũiga ihiga rĩrĩa inene rĩa koine thĩinĩ wa Zayuni, na ningĩ rĩrĩa rĩthure na rĩ bata. Nĩrĩo o mũndũ ũngĩhota gũconoka. Ihiga rĩrĩ rĩaregirwo nĩ aki, no rĩo rĩacokire gũtuĩka ihiga inene rĩa koine. Ũndũ ũcio umĩte kwĩ Jehova. Na nĩtũkenaga nĩtũkwĩhoreka. Gũtirĩ gĩtina kĩngĩ kĩngĩhota gũthondekwo. No kĩu kĩa Yesu Kristo. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aroikara na ngoro yaku. Ngai mwene hinya wothe, we wĩtĩkagĩra kwĩyonithania harĩ andũ hekarũ-inĩ ciakĩtwo nĩo, ona harĩa ũtangĩiganĩrwo nĩ matu, ona kana nĩ marĩa marĩ igũrũ makĩria. Gerera andũ haha ũrangĩri gĩtina gĩa nyũmba ĩrĩa ĩgatũma rĩĩtwa rĩaku rĩkumio na rĩkĩrĩrwo. Wahinyĩria ũtugi waku, tũma hatũre hategũtherio nĩ waganu, kana harutĩrwo wĩra o wothe ũtarĩ mwamũre. Ningĩ o ta ũrĩa wahingirie matanya ma Daudi nĩ ũndũ wa wĩra wa mũriũ, wĩtĩkĩre atĩ matanya maitũ mahingio o namo, nĩguo ndungata ciaku cione wĩra waku, nacio ciana ciao cione riri waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, ũrĩa ũtũũraga na agathamakaga hamwe na Roho Mũtheru, Ngai ũmwe mĩndĩ ona mĩndĩ. Amen. Mwathani witũ Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa ũtũũra muoyo, we ũtuonagia riri wa ithe witũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkenaga, ningĩ wĩ mũhianĩre kũna wa ũrĩa Ngai atariĩ, nĩwe ihiga rĩa gĩtina rĩa ma na ihiga rĩrĩa inene rĩa koine. Rathima kũigĩrĩra kwa ihiga rĩrĩ tũraigĩrĩra haha rĩĩtwa-inĩ rĩaku, ũtuĩke we mwene kĩambĩrĩria kĩa wĩra ũyũ witũ na ũtwari waguo na mbere, ona mũthia waguo naguo, tondũ tũkũruta nĩgetha tũgocithie rĩĩtwa rĩaku, we ũtũũraga na ũgathamaka na Ngai Ithe na Ngai Roho Mũtheru mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Ihiga rĩa tene ma Amen.
rĩu nĩ twaigĩrĩra ihiga rĩrĩ rĩa kanitha ũyũ witũ wa St. Mark's Kanunga, na twarĩigĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Jesu nĩtũgũ gũkũgoca Jesu gatũmĩka Ngai Jesu thakame yaku eheragia mbere na kũgũgoca Mwathani. Gĩtũtongorie Mwathani maũndũ-inĩ maitũ mothe na ũtugi waku mwega, na ũtũtwarage hĩndĩ ciothe na ũteithio ũcio waku, nĩgetha mawĩra-inĩ maitũ mothe marĩa twambagĩrĩria marĩa twĩkaga toi wa kũigĩrĩra ihiga rĩrĩ rĩa kanitha ũyũ mwerũ wa St. Mark's tũmekage twĩ thĩinĩ waku, tũtũme rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo nĩ ũndũ wamo, na thutha wa ũguo nĩ ũndũ wa tha ciaku arĩa manahoera haha kanitha ũcio mũkũrũ na nĩ mathiĩte kĩhurũko-inĩ, na ithuĩ arĩa tweyonera tũkĩigĩrĩra ihiga rĩa kanitha ũyũ mwerũ, ona arĩa magoka thutha witũ, Mwathani ithuothe wĩtĩkĩre tũkona muoyo ũcio ũtagathira, tondũ wa Yesu Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe we wakĩte kanitha waku gĩtina-inĩ kĩa atũmwo na anabii, nake Jesu Kristo we mwene nĩwe ihiga rĩrĩa inene rĩa koine, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ tũgwatanio thĩinĩ wa ngwatanĩro ya ũrũmwe thĩinĩ wa Roho waku nĩ ũndũ wa ũrutani wao, na ithuothe tũtuĩke hekarũ theru ya gũgũtungatĩra nĩ ũndũ wa Yesu Kristo Mwathani witũ. Amen. na twarĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Praise God. Amen. This foundation stone was laid by the Right Reverend Carol Charles Muturi, the 6th Mount Kenya South, on the 9th March 2025, in the presence of the Development Committee, the Parish Council, and all the Christians. During the tenure of Reverend John Mureithi Karanja, and all the people gave a great shout of the Lord, because the foundation of the house of the Lord was laid, in the verse of Ezra chapter 3, verse 11b. Thank you. Let's clap for this young lady. Thank you very much. Following that company, the three of them are going to carry here. We are very young, we are very young to get it, we have to get it. The two who are going to go to the Yagama on the real one. We are going to hear the Sia Policia Boy, the top of the youth, the heavy, look at our Sonoria. And the top of our house of the Yagado, you know, as you are 2 now, you have to go up. Kwa Yesu Kristo Mwathani na Mwokozi wetu. Amen. Tutitoka yale maono. Mayakuona kana maino. Oya bigu matoraga. Etado wametekia kai. Amare marube ukoye. Edine bedire ukoye. Oh
Ndocio marekwo hiki rĩu maigire tũthiĩ na mbere na service ya kũrathima mohiki. Rwĩmbo ona meharĩria rũrĩa megũkĩaga naguo no gwĩkĩrwo rũgwĩkĩrwo. Jesu mwega mũtheru njiguanie mwana waku nĩkwenda gũkũinĩra okĩro kũgwathĩra riũa nĩwe watũma rĩũke gũtũkenia rĩrutĩre ũtheri
tũgĩkũngũĩra ũhiki wa Daniel na Teresia, tũgĩkũngũĩra ũhiki wa Peter Njũgũna na Rosemary Mohe, tũgĩkũngũĩra ũhiki wa James Gĩcuru na Eunice Wamaitha. Makĩrathimĩrwo ũhiki wao na tũhoe atĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩikaranie nao rĩu na matukũ mao mothe. Ũhiki nĩ kĩheo kĩa Ngai na nĩ njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria wendo wake. Ngai we mwene nĩ athanire wĩkagwo mũgũnda-inĩ wa Eden rĩrĩa ombire aciari aitũ a mbere, nĩo Adamu na Hawa, kĩmanyitithania matũranie muoyo wao wothe marĩ mwĩrĩ ũmwe. Onake Jesũ nĩarathimire ũhoro ũyũ wa kũhikania rĩrĩa athire kĩhikanio kĩrĩa etĩtwo kũu itũũra rĩa Kana ya Galili na akĩhinga kĩama gĩake kĩa mberetwo. Ngai wendete atĩ thĩinĩ wa kĩhikanio mũthuri na mũtumia wake meheane o mũndũ ũrĩa ũngĩ mena wendo nĩguo monanie ũrĩa Kristo na kanitha wake manyitaine. Thĩinĩ wa kĩhikanio mũthuri na mũtumia makoragwo magwatanĩtio kũna, mũndũ agatuĩka kĩga kĩa ũrĩa ũngĩ, nao aya othe o mũndũ harĩ ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa kwĩhokana kũna na kwendana na gũtĩana. Nĩ wĩra wa kũhonanagia na o mũndũ kũhingagĩria ũngĩ mabataro ma mwĩrĩ na marĩa mangĩ makoniĩ gũikaranĩrie. Thĩinĩ wa kĩhikanio mũthuri na mũtumia wake mahotaga kuonania wendo wao wothe. Ningĩ rĩu no thĩinĩ wa kĩhiko magĩrĩirwo nĩ gũciara ciana na gũcirera kĩmenyaga Mwathani na ikĩmũtigagĩra nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa mĩciĩ. Ona bũrũri wothe mũtũrĩre wa mũthemba ũyũ nĩ wa bata mũno na ndwagĩrĩire kũigua na itherũ. Arĩa mahikanĩtie no mũhaka matĩanage na mamenyanagĩrĩre o ene na wĩhokeku na wendo, nĩgetha Ngai atĩagwo na rĩo rĩĩtwa rĩake rĩgocwo. Tũkĩiga rwĩmbo inyuĩ nĩ mũgũikara thĩ harĩa mũigĩirwo, inyuĩ nĩ mũtigwo nĩgetha o ũhiki ũhikithanio rĩu icoka inyarĩ. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Andũ arĩa mena icũhĩ rĩa Kabũyũ, arĩa mena icũhĩ cia Kabũyũ, kahĩĩ karĩa gekũrehe icũhĩ citireheagwo nĩ kairĩtu, mũcarie kahĩĩ karĩa gekũrehe icũhĩ. Tafadhali gathiĩ harĩa thutha na ihenya nĩgetha konie ũrĩa gekũrehe icũhĩ. Niĩ Daniel wa mũtĩ wa mũrua ndagwĩtĩkĩra wee Teresia wa Cũ ũtuĩke mũka wakwa ũrĩa ngũhikia na njĩra ya ũkristiano, nũmĩrĩre harĩ we nginya rĩrĩa gĩkuũ gĩgatũtigithania, hĩndĩ ya maũndũ mega, hĩndĩ ya maũndũ moru, hĩndĩ ya gũkĩara na hĩndĩ ya ndwari.
na hindi itari ndwari hindi kwendaga hindi wikaragia wega ta uria gwathanĩtwo nĩ Ngai watho-inĩ wake ũrĩa mũtheru. Ndakwĩra ũguo nama mũtumia wakwa Teresia. Makofi. Niĩ Teresia wa Mũsai ndawĩtĩkĩra we mũthuri wakwa Daniel wa mũtũ wa kũgua ũtuĩke wa kũhikia na njĩra ya ũkristiano gwata ũmũthĩ hĩndĩ ya maũndũ mega na hĩndĩ ya maũndũ moru, hĩndĩ ya gũtonga na hĩndĩ ya gũkĩra, hĩndĩ ya ndwari na hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na ndwari. Nĩ ndĩrĩkwendaga ũikaragie wega na ngũiguage o ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ Ngai watho-inĩ wake ũrĩa mũtheru. Ũguo ndakwĩra na manama waku. Nikutora menyereire rekanero shito nawe kinya rĩrĩa ũkanjiĩra tũikaranagie nawe igũa rĩa gĩtuamba nowe mũrũthi wa Juda ndakũnengera ngoro yakwa nowe wĩkĩgĩra ngoro yakwa nĩgũkũinĩra Maririkaniga mĩhĩtwa mĩhĩtanĩra mbere itũ na mbere yaku na twacirathima aingĩ marĩtwa rĩa Ngai na Ngai mũriũ na Ngai wa mũtheru. Amen. Chukua mkawa tafadhali kwa ajili ya mtumia wako. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa we wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa we wĩ mũnene. Ndakũhikia na gĩcũhĩ gĩkĩ na nĩngũgũtĩa na mwĩrĩ wakwa na nĩndakũhe indo ciakwa ciothe cia thĩ ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho. Amen. Ndamukĩra gĩcunjĩ gĩkĩ na nĩngũkĩra mwĩrĩ wakwa ndamũkĩra Jesũ wahe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Makofi. See what the Lord has done. Can you see what the Lord has done? What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. Atĩrĩrĩ
Ada babata ni cerita ini bodoh orang muda karena macam kita ni. Lalu John Mutuyo na Mutuyo akan metika ni roho roho siapa ikan yang baru. Na umatu bagai ya Afrika menjawab orang juga orang itu begitu ya. Tujuh ikan aja tu. Ikirio dua aku baca nama orang aku yang lagi suri. Ia nani aku bishop jauh jaga ceri. Afrika Mutuyo na Mutuyo. Macam ni ya aku. Inyari aku ikan macam kita ni. Ini wala itu ya gaya itu. Nagai morio, nagai mahomodelu. Amen. Gaina itu nagai morio, nagai mahomodelu. Arau murahima, arau mugintira, arau ikari alega. Namuata ni arau murora na rasiake. Digia morio ni kila tumokiaro hona wega wangu. Digia motura ni boe ni. Namidiri na gato mamukona boe rota gabia. Atuarani makipo ngi. Ini wale to ya gaibe, nagai morio, nagai mahomodelu. Amen. Ora yohi. Uno del cielo e dopo me, o caghe ya coro ya qua, o cagaro la coro ya qua, o caio duro puero, do ti dage na paolu, ona kana mao te magua, de que me da qua mararia, no me vivirá. Dia